tucokagia ngatho ka tukihoya tukite guku gukungwira kiheo kia murata witu kiheo kiria Ngai amuheire ni tondu witu. Ngai ndaheire Njoroge kiheo kiu tu ni tondu wake, amuheire nginya ni tondu witu. Ndiramenyaga ni ngwaria uhoro wa Njoroge, uguo ndiri ndu ndirebangite mufia, no nguga hanini haria njui ha Njoroge. Njoroge ngwaria uhoro wake ta murata wakwa na ta mundu twanarutithania nake wira. Hindi ria ndainaga rwimbo rwa kigutha, hindi onake Njoroge niguo ndamumenyire, na huraga keyboard kanitha-ini wa Pastor Kuria. Tugicemania Nairobi handu ari ha Bishop JJ hare Rwogo, na nie ndakoretwo ndatunga rwimbo ndandika rwimbo rwitagwo kigutha tondu rwimbo ti gutungwo rutungagwo ni kwandikwo rwandikagwo kuringana na uria urakwariria uhoro utwaragia ti witu. Hindi ria ndarikire kwandika rwimbo ruu ngikora Njoroge hau, actually ndiathiaga kurekondwo, ndakoraga Bishop JJ ndimwire ndimurakaru muno tondu muhiko ni aregete kugura rwimbo rwakwa nena mbia, ndagathia kamuhure tondu muhiko ni ahiteirie muno ni kurega kugura rwimbo rwakwa. Kinyua thimu ni aregire kugura rwimbo rwakwa na ari na mbeca, ni andakaritie muno. Mundu witagwo Doti ni aregire na ari na mbia, ngithitanga andu acio he JJ ngimwira uria andu acio matangienda ndeithike ni marega kugura rwimbo rwakwa. Kinyua thimu anjirire kana hindi iyo yari era ya mithako, o ndakora mundu akanjira ati turenda mithako tare ya Machangi. Na imagine riu ngirwo njenjie rwimbo rwa kigutha ndirutwe muthako wa Machangi, ingiambiriirie ha oro cio mathaini wandituheire muno. Ndakora Bishop JJ nake ni kunguma ngumire, ndathikiriirie ni aneganirie muno mena Elijah Mira akuhi ahure bara, akinjira ugutura migongo ya andu aria angi nginya ri thiuka na bururu waku muikare thi na Njoroge. Njoroge ni ukure rwimbo na kurihia Njoroge ahuri rwimbo rwa kigutha. Ade gya ciringi 700 ni ari album imwe na ndamurihire na mathina maingi muno, uguo ti kundehia ndehirie. Ndaina rwimbo rwa kigutha kaseti ikigucia muno ta mieri iri ikihana o ta icinga, na nyende umenye ati kigutha yari volume 6, andu mechirige yari volume 1, yari volume 6. Ndaina ta nyimbo ingi nyingi muno tondu volume yakwa ya mbere yetagwo korwo thina ni kabuti, yari volume 1. Ya keri yetagwo ni marumaga ngima, iyo yari volume ya keri. Ya gatatu yetagwo ya kigoco, ndainite nyimbo cia kigoco withi njega muno ndio itageretie. Iyo ya gatatu. Iyo ingi ya kana yetagwo njohora imenyororo. Aya iyo niyo yari hau. Ngiuka ngiina ingi yetagwo atia muraya ndirarikana ndina gikeno kinene gitumi uria wanjitire ni mwiokeku. Gicoka tukirekodi volume 6 na Njoroge. Njoroge tugitwarana nake wega muno, Ngai agituma Njoroge arutire wira ucio na ngoro theru, tukithaka nake rwimbo rwetagwo ngima nene. Twaina tugathi studio akani back tondu nginya mbica kuriha backup ndiri. Njoroge akirugama nanie na nire ndainire kigutha ya hit ngimugurira keyboard agicoka akiendia. Naini ngimugurira keyboard ngimajoga ndakuhe keyboard no takiheo uthukume na manama Njoroge ni warutire na keyboard iyo na andu othe magikumenya. Ninganaga ni undu wa kio giaku. Undu ucio ngiungenagia ni ati Njoroge tukiina nake nyimbo ciakwa acinaga na wendo, ndakoragwo wira, akoragwo agitungatira Ngai. Tondu Njoroge no mundu urikagira nyimbo-ini tukiina akariganwo ni guthakaga keyboard akamba guthi kuoya moko na iguru na kurira tukiina nake na ni angenagia tondu nyitaga nyimbo icio na ihenya. Njoroge wi kiheo hari ruriri na hari group ino ya aini. Hindi yothe wanona andu makirugama makauga ati rwimbo rwakwa rwera wega muno rwera rutumaga gwakwa kurio rutuma menyeke rwathakirwo ni Njoroge. Njoroge wi muciarithia mwega, nduhunithagia kiria wanyita nduhunithagia, wi muciarithia mwega muno na nikio nginyetie miaka 30 wina riri wi murungaru. Ungiciria uhoro wa andu aria twambiriirie nao Njoroge ona gathuti ta kau thaa ici matingiona. Ngai ni aturutite kundu kuraihu muno. Nĩ niki gitumi kia maundu macio mothe ni tondu wa ciiko iria wikagira mundu ucio ungi. Njoroge thina mundu ndaturagio ni kindu kingi. Mugunda uria witagwo thi, mugunda uria witagwo thi ni wa kuinamirirwo mukahanda na no
gwĩtira mũndũ akagetha. Igano anyita thĩno nĩ ya kũinamĩrĩrwo ũgeka atĩa ũkahanda kũringanaga wahanda kĩ. Kũhanda nĩ matua maku. Ona mbembe ĩrĩa ĩkoragwo njega mũno yauma mũgũnda nĩ gũcurio yacuragio yũme, na nĩyo ĩngĩthandũrwo na ihenya ĩihũrange thaburia kana ĩihũre thani, no mamu wanyu kana thoguo kana mũciari mũgĩ akona ĩno ciana itikũhĩhia. Ũrĩa gwĩka na mbembe ĩno nĩ kũmĩiga ngũmĩiga nĩ tondũ wa mahanda. Rĩu we nawe gatagatĩ ka maũndũ maku marĩa mothe wĩkaga mega, gatagatĩ ka irio ciothe ũkoragwo nacio njega, thuraga kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũkahanda kĩo, tondũ kĩndũ kĩu kĩega wahanda noguo ũkagetha maũndũ mega. Ũngĩkagũra shati ta ĩno yaku njerũ ndũkanae kũmĩkĩra nginya ĩtarũke. Ĩrĩ o thaka ũguo reke ĩtarũkĩre mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio agoce Ngai nĩ tondũ waku. Ũhandĩre mũndũ na ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ njaga. Njoroge nĩ ũhandĩte ciĩko njega mũno kũrĩ aini aya na ũkamatuĩkĩra mũrata. Kuga ũguo tu njuge Ngai ũcio wonaga ciĩko iria wĩkaga arokuonera handũ irathimo-inĩ ciake, nĩgetha nawe mũthenya ũmwe ũgakena na uge atĩ kĩheo gĩakwa nĩkĩo kĩanginyia haha. Nĩgetha ndũkanae kũrĩkia ta hũri ĩmwe ngita tũrathika mena mathĩna, ndũkanarĩkie ta ini ĩmwe tũgathumbũka tũgatangĩka. Na njoke njuge ũũ, ũnyitanĩri wa aini gwĩka launching ta ici Ngai arotũma mũthenya ũmwe ũgekagĩra nguo ĩrĩa wendete, ũgacenjagia nguo na ĩrĩa wendete, ũkarĩaga kĩrĩa wendete, ũkanyua kĩrĩa wendete, na Pastor Ben ũkarĩra harĩa ũkwenda, tondũ nginya hakũrĩra no kĩama. Githĩ tiguo? Ngai agakũhe gĩa kũrĩa, hinya wa kũrĩa na hakũrĩra, na ti gũthurĩrwo harĩa ũkũrĩra, nĩwe ũthurĩte harĩa ũkũrĩra. Ũcio nĩguo wĩtagwo wĩyathi wa ma. Ngai akũhe wĩyathi wathe maũndũ maku mothe marĩa magũthĩnagia. Ngai amũrathime mũno. Ndikũmũiga mũno tondũ nani nĩngwenda kũhe andũ arĩa angĩ chance, nĩngwenda kũhe Ndama chance, nawe Pastor Ben chance, na mũndũ wothe wĩ gũkũ nake ndĩmũthikĩrĩrie o toguo nani athikĩrĩria, tondũ kĩmenyi ũmwe ndekaga atĩa ndagĩtũraga. Thank you so much. Nĩwe mũndũ ũrikagĩra nyĩmbo-inĩ tũkĩina akariganwo nĩ gũthakaga keyboard akamba gũthiĩ kuoya moko na igũrũ na kũrĩra tũkĩina nake na nĩ angenagia tondũ nĩanyitaga nyĩmbo icio na ihenya. Njoroge wĩ kĩheo harĩ rũrĩrĩ na harĩ ngurubu ĩno ya aini. Hĩndĩ yothe wanona andũ makĩrũgama makauga atĩ rwĩmbo rwakwa rwera wega mũno rũrĩa rũtũmaga gwakwa kũrĩo rũtũmaga menyeke rwathakirwo nĩ Njoroge. Njoroge wĩ mũciarithia mwega, ndũhunithagia kĩrĩa wanyita, ndũhunithagia, wĩ mũciarithia mwega mũno, na nĩkĩo nginyĩtie mĩaka 30 wĩ na riri, wĩ mũrũngarũ. Ũngĩciria ũhoro wa andũ arĩa twambĩrĩirie nao Njoroge ona gathuti ta kau thaa ici matingĩona. Ngai nĩ atũrutĩte kũndũ kũraihu mũno. Nĩwe nĩkĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mothe? Nĩ tondũ wa ciĩko iria wĩkagĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Njoroge thĩ ĩno mũndũ ndatũragio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mũgũnda ũrĩa wĩtagwo thĩ nĩ wa kũinamĩrĩrwo mũndũ akahanda, na no gwĩtira mũndũ akagetha. Igano anyita thĩ ĩno nĩ ya kũinamĩrĩrwo ũgeka atĩa ũkahanda kũringanaga wahanda kĩ. Kũhanda nĩ matua maku. Ona mbembe ĩrĩa ĩkoragwo njega mũno yauma mũgũnda nĩ gũcurio yacuragio yũme, na nĩyo ĩngĩthandũrwo na ihenya ĩihũrange thaburia kana ĩihũre thani, no mamu wanyu kana thoguo kana mũciari mũgĩ akona ĩno ciana itikũhĩhia. Ũrĩa gwĩka na mbembe ĩno nĩ kũmĩiga ngũmĩiga nĩ tondũ wa mahanda. Rĩu we nawe gatagatĩ ka maũndũ maku marĩa mothe wĩkaga mega, gatagatĩ ka irio ciothe ũkoragwo nacio njega, thuraga kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno ũkahanda kĩo, tondũ kĩndũ kĩu kĩega wahanda noguo ũkagetha maũndũ mega. Ũngĩkagũra shati ta ĩno yaku njerũ ndũkanae kũmĩkĩra nginya ĩtarũke. Ĩrĩ o thaka ũguo reke ĩtarũkĩre mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio agoce Ngai nĩ tondũ waku. Ũhandĩre mũndũ na ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ njaga. Njoroge nĩ ũhandĩte ciĩko njega mũno kũrĩ aini aya na ũkamatuĩkĩra mũrata. Kuga ũguo tu njuge Ngai ũcio wonaga ciĩko iria wĩkaga arokuonera handũ irathimo-inĩ ciake, nĩgetha nawe mũthenya ũmwe ũgakena na uge atĩ kĩheo gĩakwa nĩkĩo kĩanginyia haha. Nĩgetha ndũkanae kũrĩkia ta hũri ĩmwe ngita tũrathika mena mathĩna, ndũkanarĩkie ta ini ĩmwe tũgathumbũka tũgatangĩka. Na njoke njuge ũũ, ũnyitanĩri wa aini gwĩka launching ta ici